Rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere na kũhuha mĩrũri bũrũri-inĩ kaunti 21 nĩkuo ng'aragu yakĩrĩirie rĩrĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũhĩtana na thĩna ũyũ. Riboti ya mweri mũhĩtũku ya rũhonge rwa kũhĩtana na ng'aragu bũrũri-inĩ NDMA, makĩria ma Akenya 4,350,000 nĩ marabatara ũteithio wa irio. Riboti-inĩ cia NDMA na gĩkundi kĩa Save the Children, ciana 1,500,000 nĩ ikwĩyonganĩrĩria na ithabu rĩa ciana 2 million iria ciatigire gũthiĩ thukuru kuma tamu ya gatatũ ya mwaka mũhĩtũku. Namba ĩno ĩrecukĩrwo kuongerereka rĩrĩ ciana kuma kaunti iria ihutĩtio makĩria itiganĩirie mathomo kumana na wagi wa bithi, rĩrĩ imwe ciambĩrĩirie mawĩra mangĩ ta kũrĩithia. Kaunti iria ciana itigĩte mathomo na njĩra nene nĩ hamwe na Mandera, Garissa, Wajir, Turkana, Marsabit, Narok, West Pokot na Samburu. Arutwo arĩa matiganĩte na mathomo marĩ gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 4 na mĩaka 7 mathukuru-inĩ ma natharĩ, mũthingi na sekondarĩ. Gĩkundi kĩa Save the Children kĩũrĩtie thirikari gũtigĩrĩra kũrĩ na maĩ matheru ma kũnyua mathukuru-inĩ hamwe na irio cia kũigana nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathiĩ na mbere na gĩthomo. Thengia wa ng'aragu, itũmi ingĩ iria igwetanĩtio na gũcogera arutwo gũtigana na mathomo nĩ wagi wa irio na maĩ, wagi wa rĩera rĩega rĩa gũthoma, ũnyihu wa arutani, nguo cia mahinda kwa mahinda, hamwe na ũnyihu wa irathi na mabuku. Kũringana na riboti ya NDMA, ciana 942,000 itirĩ na hinya mwĩrĩ-inĩ wa gwĩtiria mĩrimũ ĩtiganĩte, rĩrĩ makĩria ma atumia 134,000 arĩa mohete nda na amwe marongithia nĩ mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu na matirĩ na hinya wa gwĩtiria mĩrimũ, na ũguo nĩ marabatara ũteithio. Bũrũri ũragerera ihinda iritũ rĩa ng'aragu ĩrĩa ĩtarĩ yonekana ihinda-inĩ rĩa mĩaka 40 kumana na ũnyihu wa mbura ya imera kĩrũmanĩrĩrio kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ. Akenya morĩtio gũthiĩ na mbere na gũtũma ũteithio wao wa kĩmbeca na irio kambĩini-inĩ ya Wakenya Tulindane. Nayo ndundu ya mamĩnĩsta nĩ ĩhothete mũcara wao wa mweri wa 11 na gũtũma ũteithio wa ciringi 17 million kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrongania ũteithio wa irio na mbeca kuma kũrĩ Akenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.